thirikari ya Kenya Kwanza mũtongoria wa mũng'ethanĩro na ĩrĩa yambĩrĩirie Kenya guothe bũrũri-inĩ makiuga marĩ na mwĩhoko nĩ kũrehe kĩhonia kĩa ndũgamano ya kĩũteti ĩrĩa ĩkoretwo kuo gũkũ bũrũri-inĩ gatagatĩ ga Kenya Kwanza oro ũndũ ũmwe na ũtongoria wa mũng'ethanĩro wa Azimio la Umoja. Marĩtwa makwa nĩ Mũnyi wa Ayaki ĩno itũ ya Naikuru. Mĩario ĩyo ĩrathiĩ na mbere ya nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩingĩrĩrwo nĩ mabũrũri marĩa mangĩ, no mabũrũri marĩa mangĩ maroka meta ribari agũtwĩra atĩrĩrĩ kĩwanja gitũ kĩigana ũũ na raini citũ cia gũkinyanga nĩci, haha nĩho tagĩrĩire nĩ gũkinya, haha nĩ wathiĩ mũno, haha ndwagĩrĩire gũthiĩ mũno, tondũ o mũndũ athiĩ cira-inĩ agucagia na mwena wake. Nĩkĩo hendaga atĩrĩrĩ hakorwo na mũndũ wĩ gatagatĩ ũgũthikĩrĩria agaguga haha inyuĩ nĩ mwoka mũno kana inyuĩ demands cianyu nĩ cioka mũno, tugoka haha gatagatĩ tukagĩa na kũiguithania mwena ũrĩa na mwena ũyũ. Na wĩna maũndũ maingĩ mũno kũrĩa iturwa-inĩ na moire thirikari kana makĩhuririe thirikari makĩũra nayo, matirenda kũigua no tũcire rĩngĩ. Nĩkĩo marauga atĩrĩ nĩ itĩ andũ marenda, gũtirĩ mũndũ ũretha gĩtĩ, ithuĩ tũretha kũrĩrĩra bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Koguo tũtige kũhenio atĩ no ya kwarĩria ũhoro wa iturwa cia andũ ĩna maũndũ maingĩ mũno ma na twĩkĩhoka atĩ mĩario ĩyo gatagatĩ ga Kenya Kwanza na he umithio gũkũ bũrũri-inĩ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ambunge kuma kaunti-inĩ ithatũ cia